na turarora uhoro wa haro cia mĩciĩ kana na gĩthũngũ kĩenda kũmiuga nĩ gender based violence. Haro ici cia atumia kuhura athuri kuhura atumia maũndũ mau mothe. Na ndĩrenda kũria Diana ndĩmũrie atĩrĩrĩ, mahinda-inĩ maya mĩeri igana ũguo ĩgĩthira nĩ kũrarĩ na kesi nyingĩ mũno, ũkaigua mũtumia nĩ arabangĩire mũthuri wake na ũkaigua mũthuri wake nĩ oragirwo nĩ andũ kana ona mũtumia we mwenyewe agatukania kũraga mũthuri wake, na we ndĩ nama nĩwe ũrutithanagia wĩra na atumia aya. Hihi naguo ũhoro ũcio atĩa? Uhoro ũyũ nĩ ũhoro ũratũkorire na tũramaka mũno tondũ atumia nĩ makoretwo makĩgera athuri ao ngero na nginya ũkona ngero ici ciakinyĩrĩria gĩkuũ na nginya athuri nao makagera atumia ngero kana nginya magacitwara nginya gwĩ ciana ũgakora family ĩyo nĩ yathira. Kuma December nginya tukĩambĩrĩria mweri wa ĩrĩ cases ici iria tũrarekondete cirarĩ cases 63 63 na ũndũ ũrĩa ũratũmakirie mũno ũrarĩ atĩ cases ici ciranyitĩte Mount Kenya region mũno. Andũ aitũ nĩ ngarigwo nĩ kĩ mekire tondũ case 49 cirarĩ cia andũ aitũ, andũ arĩa mararia rũthiomi rũrũ niĩ ndĩraria. Koguo tũkenda kũmenya nĩkĩ kĩhumo kĩa maũru maya mothe atĩ handũ hanjoe magũrũ nyumagare twahĩtania nguoya kahiũ ndigenda ndatheca mũthuri wakwa. Ũhoro ũyũ ũgatwĩkĩra kĩeha mũno tondũ ciana ici nĩ ciatigwo ci ciana cia ngoriai na rĩngĩ mũtumia ũyũ nĩ athiĩra ng'ata kana onake nĩ auga eyũrage. No na mũthuri ũgakora mũno kwanza athuri harĩa mareheirwo nĩ atĩrĩrĩ, ndekũraga mũtumia na umagare, ekũraga mũtumia orage ciana acoke atĩa eyũrage. Na atumia ngamera atĩrĩrĩ matige icera rĩũru tondũ he atumia mathiaga magũtara magakwĩra atĩrĩrĩ ũcio kotangĩmwĩkĩrĩra thumu na niĩ ngĩkwĩra ũguo ũyũ wakwa arĩ o muoyo ndirĩ ndamũraga. Koguo atumia matige kũheo mataro nĩ andũ arĩa matagĩrĩire. Ũngĩona biũ ndũngĩkirĩrĩria rĩngĩ, niĩ njeraga mũtumia atĩrĩrĩ kwĩgita ti guoya. Coka kwanyu tondũ umĩte mũtĩ-inĩ ta mahuti ndwagũire thĩ ta ihuti riumĩte mũtĩ igũrũ wĩna kwanyu. Coka kwanyu, ndeto ici ciarĩrĩrio nĩ aciari. Twaciaria kwĩ matigwĩta aciari a mũthuri mũikare thĩ mũcire na kũngĩrema nĩ kaba mũtũre muoyo na mwage gũkorwo nĩ mũikaranĩtie na mũrere ciana tondũ haha gatagatĩ kanyu hena ciana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ona athuri no amenya magĩire na kaũndũ karĩa gakugaga niĩ ndingiuma nyumĩre njarie kũu nĩ ngũiguo. Niĩ nĩ njokagĩria ngatho mũno athuri twanaranĩria, njĩraga mũthuri atĩrĩrĩ, uma ũthiĩ, wathiĩ wĩ muoyo, wathiĩ na gĩtĩo gĩaku, ciana cia kwenda nĩ ikahũraga thimũ kana igwethe. No ũndũ ũrĩa ũngĩka tondũ watiga twana na gũkũ etha njĩra ya mũndũ wĩ haha gatagatĩ kanyu ũrĩa ũrĩ supportaga ciana ũgata support ciana through mũndũ ũcio wĩ hau gatagatĩ-inĩ nginya rĩrĩa ndeto ici cigaikarĩrĩrwo thĩ. Koguo nginya athuri nĩ ndĩramera atĩrĩrĩ kwĩgita ti guoya. Wathiĩ Kamĩtĩ wateithia ũ? Wathiĩ buti 6 wateithia ũ? Gũtirĩ. Koguo kaba mũndũ oe magũrũ athiĩ wanjĩrĩrie kamũtũrĩre kangĩ o tũgĩethaga kĩhonia. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩhonia. Hihi Grace we ũkĩrora ũhoro wa atumia gũkorwo nĩ na tene gũtiarĩ ũũ tondũ na tũgĩkũra maitũ aitũ gũtirĩ nĩ hinya mũno ũngĩiguire atĩ mũtumia nĩ arabangire na aroraga mũrũme kana nĩ gwĩkĩra thumu kana nĩ gwĩta andũ nĩ ndeto njũru. Mwĩta mũtarani nĩ maũndũ marĩkũ mũrathiĩ mũkĩonaga? Maũndũ marĩa tũrathiĩ tũkĩonaga nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũragana rĩ nĩ kuonania mũtũrĩre waku ũkinyĩte hau. Kwĩũraga kũraga ũcio ũngĩ nĩ kuonania we weciria maica maku maraturaha mararĩkĩra kĩhiko-inĩ. Ũgakora atĩrĩrĩ ruo rũrũ rũingĩrĩte ngoro-inĩ yaku nginya ũgakinya kuona atĩ ũrĩa ingĩka nĩgetha mũtũrĩre ũhũthe nĩ kũraga mũndũ ũyũ rĩ nĩ kuonania warora nja. Rĩu maita maingĩ ũngĩkona mũtumia wothe ũroraga mũthuri wake rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kuonania mũthuri ũcio nĩwe ũteithio, niwe mambo yote. Ũguo ũramweherio tigĩrwo tondũ ndwĩtĩkĩtie we no ũthondeke mbeca ciaku. Tũragĩkorwo no umagare woe magũrũ maku ũguo ũthiĩ kana nĩ ũgũcitiga ciana kana nĩ ũgũkua wĩtĩkĩtie atĩ nĩ kũrĩ we. Tarĩu niĩ Grace menyage nĩ kũrĩ Grace minus mũthuri minus ciana ciakwa tondũ na atanagĩoka maica-inĩ makwa nĩ kwarĩ nani nĩ ndarĩaga na nganyua na ngatũra muoyo. Ũguo ingĩkĩria meciria makwa kĩhiko-inĩ ndĩciria makĩria ndirĩ mũndũ ingĩoya kahiũ njũrage kana njĩkĩrĩre thumu anyue. Ũndũ wa kerĩ, mũtumia rĩ maita maingĩ ũrakora mũtumia, niĩ nyendete kwaria ũhoro wa atumia mũno tondũ nĩo itugĩ cia mĩciĩ-inĩ. Mũtumia ahika apakaga maica make hau akanjia gũtũra mũtũrĩre wa mũndũrũme ndageciria iheo ciake ndakarutithia wĩra. Na njokete kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe wekora
ati ni wahika muthuri ucio hekire onire hariwe niguo na ukorete maica maku magithi na mbere uguo cama wa muturire waku ika niguo wamuguciririe wake uiga kando niki giguthi na mbere kumuguciriria na niki twikaga tugekora ta riu no korwo ndutaga wira ka gukameme ngaigua cama wa muthuri wako ukona ni ndamba gutiga ukameme wakwa ngajia arutaga wira wa miako tukanjia gwaka manyumba niki gikorwo gikiu ona hati na thina na gwaka manyumba tondu ria wa mbere munene muno wa mutumia kana uraruta kameme na muthuri waku araka manyumba wewe uteithio wira-ini ucio wake uguo batie kurehe idea ciaku ta mutumia maica make agiaka nyumba ri magie mucamo mugeni waku tondu woka wi uteithio uguo titengene na kioneki yaku nake giake hau ningi ni mukoro tondu wayoka gwika atia mutumia ni uteithio ni helper thini wa muthuri wake no urabatara riri unyitiriire ngogoyo yaku ni ta sukari uke okore atia andu ni kurumu maita mara maingire kana tuge cumbi sukari ni wende tondu ni ukiri cama no gacumbi gabataranagia kanini no gigakiria ni geguthukia cumbi wathie kuona we mukebe-ini ri ndurahuthika muno uguo wende gutuika sukari ni getha uhuthikage muno makiria wa mbere ni ugute purpose tondu sukari ni uri wira waguo na cumbi wina wira waguo na we mutumia ni wega cumbi kau urabatara ni ukamucamo kanini wiingirie ha no uthie na mbere guikara wi cumbi no rugamite na mucamo waku tondu uthaka waku uge waku iheo ciaku nicio ciaguciri mundu rume uriku waka waciga kando wathie guikara hau twikaga irrelevant na karigwo bata waku ari uriku na riu nginya maundu mau mamice makanja kuingirira no ndenda twambe tuwe Kamau ni ndiraigua etayari ni mwena wa Nyeri ndenda kuona Nyeri nao matuhaririirie ki Kamau Kamau ndio kana urajigua Kamau ndrone busy muno mwena uria ndono akihiuria mic Kamau kai Nyeri riu aria kanire muno ni ajigua riu Kamau uhoro waku nakusikia nakupata niambie njira Nyeri kuhana atia hello mimi niendelee Mweciria Nyeri ni gucamire muno nginya Kamau ni aramba kuria kana ni uguthi na mbere kana ni atia athi na mbere atia na riu ndio oguo wakiuga hau ha cumbi na sukari ni hangenia tondu maita maingi ona ungitwira na ndina madaya na atumia aria akoretwo akirutithania nao wira ni meriganagirwo muno the minute mutumia waingira kihiko abanga kuona nduma akarigwo muthuri uyu ri anyenire tondu wo ndarie riu waingira kihiko anga ukamba kuriganirwo ni mau ukanjia na ngucia ndiukaniritwo submission ri gitumaga tukona twagio ni guthio tutige mamangi kana ni atia ndaya na urona ati ti submission kane chaka mutumia na uria tu socializeto uria tureretwo tukionagio tuonagio atiriri mutumia ubatie guikara we muiretu mwega na mukinyaniru nigetha wone muthuri uguo nguri ya muiretu ikoragwo kuhika akihika kiria giothe kaga nigetha agakiona muthuri igathirira handu hariku gwithambaga kwihumba gwiciria ciragia age park akajia guikara maica ma mundu rume uyu kindu kia mbere arume ni powerful tondu igwa nio mitwe uguo ni akoraga tarago subdue ugira uko wi mugi na wewe uko kimenya uguo ndirauga ati ubatie kuingira na mucamo waku no maintain ni akuoba shandwaga na maundu make tondu kione gukagathia kuhuthia kiria wikaga no nginya wike o no nginya kuma mbia cigana igie kuhea mbeca icio mwico wa mweri tigana na mbeca to ticio cika niki gukirago gathie gwika niki okia muguciririe na the fact that we busy na maundu mangi wikaga ni uguturia mucamo mundu rume-ini ucio wa keri wewe undu ungi wikaga na muthuri ni akugire fiu ndungiona time nginya ya kumuraga ukina maundu mangi ureciria maingi fiu uguo kuhinga maica maku ndurathie kundu uguikara ugi atire muthuri ni aranyarira na ndari thayo arahe guhinga page yake oguo uria umutaga kindu ukekira mute uthi na mbere na maica maku ciana ciaku igukena na muikare muri o hamwe ni tugucokereria hau ndirero Kamau riwe tayari mwena wa Nyeri ndio kana ukijigwa rita riri kana ikunjuria kana niwe kana nini Kamau kama turamurika Batha Nyambura uria ukoretwo ni mwambiriria na niwe mutongoria wa kama ka muungano wa wajane kuna mwiroto wao ni guteithiriria atumia a ndigwa na njira ya kumahe mataro na kumateithia uria mangihota kwiyaka kimuturire-ini mwihaki wa Ndogo ni mararanirie na Batha na gutuhaririria riboti ino
Makiria ma atumia milioni 8 thĩinĩ wa thĩ nĩ matigagwo marĩ a ndigwa kumana na ikuũ cia athuri ao kũgerera mitino, mĩrimũ oronakana mathĩna ma kĩmũciĩ. Na nĩ kumana na Obatha Nyambura wa Mwangi, mutumia wa mutigaire Archbishop wa kanitha wa AIPCA Samson Mwangi wa Gaitho, anjĩrĩirie gĩkundi kĩa muungano wa wajane, muoroto munene ari gũteithĩrĩria amwe a atumia aya. Tukaumagara nginyagia itũra-inĩ rĩa Ruiru na kunyitwo geni nĩ Batha wa Mwangi, na tutekũrĩa marĩgu tukaunanĩra Njung'wa nake hihi atũtarĩrie gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũmire anjĩrĩrie gĩkundi gĩkĩ. Ngicoka ngiona atiriri ona muthuri wakwa etwo ciana ciakwa cing'ima. Ngicoka ngiona ona ndiga muciĩ ũyũ nĩ gwakwa. Na ndumeria ndona muthuri ũcio akua rĩ nĩ nene muno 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 nginya ndaigua tarĩ kĩndũ kĩngĩnina. Ngiuria atiriri inake mutumia ũyũ watigwo na twana tũnini, atigwo nyũmba ya gũkombora, atigwo rĩngĩ ona nĩ mũirĩtu ta ndarĩ aciari, nĩ mũnini no ndarĩ na aciari kana ndarĩ na andũ angĩkora, ndarĩ gĩthomo gĩake, ndarĩ ũndũ ũngĩ aroĩ tiga o gũikara hau akareherwo irio nĩ mũthuri nĩgetha arore twana. Ngiona something must be done. Na hau niho ndaregisteire muungano wa wajane as an organization. Na ta ũrĩa Mũgĩkũyũ oigire, utakanywereire ndoĩkarĩ rita thutha wa mũthuri wake kũhurũka mĩaka 8 mĩhĩtũku kumana na ndwari ya kansa na kũmũtiga arĩ nduma-inĩ ndumanu. Thengia ya gũkorwo arĩ mũtumia mũtongoria wa kanitha, Batha nĩonire harĩ bata wa gũtirithania na atumia a ndigwa, kuona rĩu nĩakũranĩte mamwe ma mathĩna marĩa mageragĩra. Na etwo ngĩkĩona o maũndũ marĩa ndameraga njiguaga nĩmo nĩ njũĩ-rĩ, rĩu ngĩmeyonera me makwa hatarĩ mene. Ngiona nĩ ũrakora wĩna andũ marakwendete mũno, andũ acio na thimũ matingĩkuoera. Arata ũreciragia nĩ ega mũno mũno na maramũkuĩte na njĩra ya igũrũ ona hakuhĩ gũkũgoca. Andũ acio matirĩ ho again. Ona harĩ angĩ ũrĩ maigua, nĩ ũrĩ maigua makĩaria ndeto ciaku na njĩra njũru mũno. Ngĩkũra ona akoni community nĩ gũcũthĩirie na maitho manene mũno. Kumana na utaaramu wake ta mũtongoria wa kĩama gĩkĩ, agatarĩria mamwe ma mĩtangĩko ĩrĩa atumia a ndigwa mageragĩra rĩrĩa athuri ao mahurũka. Wa mbere nĩ gũkua ngoro. Mũndũ akona atĩ mũtũrĩre nĩ ta wakinya mũico. Na reke ngwĩre ũngĩaga mũndũ ũgũkũruta hau no ũtũre ho tene na tene. Mathĩna marĩa mangĩ nĩ ũgakora mũtumia ũcio akĩgeria gũcaria ũrĩa ciana ciake igũtũra. Harĩa angĩkorerera haha niho hena kĩrĩa gĩkũrĩo nĩ ciana ciakwa. Ũgakora mũtumia ũcio nĩho agwa. Meaning nĩ ũgũkora kwĩ atumia amwe ũgũkora magĩire mĩrimũ matatigĩtwo nayo. Ta ũrĩa aingĩ mangĩkorwo makĩyũria, hihi mũtumia watigwo nĩ mũthuri wake agĩrĩirwo nĩ kuoya ihinda rĩigana atĩa kũhika rĩngĩ, na hihi maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie ũndũ ũcio. Mũtumia ũtakinyĩtie mĩaka 60 no eke atĩa? Angĩona mũndũ ũkũmwenda na maiguithanie no eke atĩa no ahike. Niĩ ona hakwa nĩ ndĩmeraga kũhika is not a priority. Kũhika nĩ gũtungata kĩrĩa watigĩirwo nĩ mũthuri. I mean gũtũra nĩ gũtungata kĩrĩa watigĩirwo nĩ mũthuri. Gwakwa ndagũtigĩire nĩ gũcaria kĩndũ kĩrĩa nawe gatigĩra ciana cia. Mamwe ma mathĩna marĩa atumia aya matũnganaga namo nĩ hamwe na kũhamũrithio nĩ aciari na bamĩrĩ cia mũthuri wake. Hihi nĩ mataro marĩkũ ũngĩmahe wĩ ta mũtongoria na mũtaarani? Tũtũranie na thayũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũtũrania na thayũ, ũngĩnyitwo nĩ ũgwati ũingĩre kĩrathi kĩu. Ngoro yakwa kũrĩa ĩhitharu mũno ndikoiga atĩrĩrĩ, reke one ũguo. Tondũ nake nĩguo aratũire anyonagia. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya Ngai, mahoya maitũ magakinya kĩ? Na hihi nĩkĩ kĩama gĩkĩ kĩa atumia a ndigwa gĩteithagia gũtigĩrĩra atumia aya nĩ merũgamia na magũrũ mao? Atumia acio tuoire mũbango o mwega wa gũthiĩ ũkamba ũgeta atumia arĩa othe me itũra ta rĩrĩ rĩa Ruiru, ũkamacokanĩria, ũkamonia bata wa gũcokanĩrĩra. Ũgacoka ũkamonia gũthondeka tũkurubu tũnini twa andũ 20 to 30. Ũgacoka ũkamonia ũrĩa mekũregister kwa thirikari. Thirikari nĩ thiĩte na mbere na gũkinyũkia makinya manene harĩ gũteithĩrĩria gĩkundi gĩkĩ, kuona kũrĩ na mũbango wa gũtemania rĩendekithia thĩinĩ wa mbunge rĩa gũteithĩrĩria atumia othe a ndigwa. Koguo nĩ tũkũhoya thirikari atĩrĩrĩ ona rĩu. Bill yatonya parliament tondũ I'm sure tiga 11th parliament irarĩ na maũndũ maingĩ-rĩ, nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩtonyete nĩ kadibĩtwo.
twambe tutume atumia aria me kuu ambunge amwe ao makoragwo mari andigwa maragie ndeto cia ndigwa cia atumia ndigwa. Tukirongoreria gukungwira muthi wa atumia thi yothe, Batha wa Mwangi ari na ndumiriri kuri atumia othe a ndigwa oro undu umwe na aria mari na athuri ao hamwe na muingi wothe. Turugame wega akorwo he kindu watigirwo ni muthuri waku ki multiply. Turakira atumia atiriri tondu ni muthenya wa atumia uroka, aria mena athuri ao ri ni magerie kwi-align na athuri acio. Umenye muthuri wakwa ni akaga hana, umira uthie ukore mabundi mamenye we niwe mwene mwaka uriku. We yumagirie to mwaka muthuri waku mathie na murwanyu kwa kurora mwako. Agitiri handa naga atumia maigano na agikungwira ni ugaruruku uria marehete thiini wa bururi. Mutumia twitaga Mama Ngina Kenyatta. Mutumia ucio president witu wa muthenya wa umuthi ithe agikua ari mwana munini muno. Ndingitiga atumia riri mokagira rucini makoya kabanga magathie kurimia nigetha kwao kurio na kunyuo. Nyitanira na ithue kiumia giki tugikurehera maingi megie muthi uyu wa atumia. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwihaki wa Ndogo. Thengio muno Mwihaki wa Ndogo ni tabarire yo yaku ya muungano ucio wa wajane, na ndiracokia ngatho tondu atumia matigwikora magithie thabari meika wa aiko muthuri waku ni arahurukire kuri ikundi nyingi munginyitanira na mutuke a guthiga thabari kau mwe kindu kimwe na muiguithane. No ningi ndirera Diana haha aiko muthuri waku ni arahurukire no rio mwithi mbeu njithiri na wina mayuri etha mundu Diana ndiru gwitikaniria nani ndaitikaniria nawe 101%. Thank you. Onawe tha mundu ngiuma guko gwa Kameme ni njoi we mundu ni uranyona hau atia na basi ya thimu atia na basi ya thimu guko. Tucoke haria tugutigirire na Grace Destiny agitutariria atiriri uhoro wa mutumia kuingira kihiko akamba kuiriganirwo. We wi Diana ri ni waragiria atumia aingi na ndina mamokaga miaka o yothe kuma twendi no uke mukuru mwinini hihi hindira maraingira ihiko-ini ri niki magio ni gwika nigetha matigathi haria meriganirwo. Hindi ria mutumia araingira kihiko-ini ndimwiraga atiriri either aria matukoraga before maingire kana aria mekora meharo-ini ici cia kimucie na gucoka haria mucemani-ini wa athuri ndandikirwo turatathi tou ni athuri he muthuri umwe wandikire uhoro wa giko na he muthuri ningi turacokire kwaraniria nake aranjerera wabici aranjira ni angikorwo he kindu gitumaga athie nja wa kihiko no menya tungicemania na athuri a matuitururagira ngoro ciao biu niguo uhote gwita mutumia wone uria ukumutara. Muthuri wendete kihiko giake niguo ekaga akinjira ni mutumia wakwa athia agatinda akiurura na tari agatinda akiurura hwaini na thigino na rukungu rwa kinyamaru okaga eikitie uriri uguo ndukanjire. Muthuri ucio akinjira mutumia ucio onawe ukoragwo ukiuria akuragia niki utarehumbira uko akanjuria ukwihumbira na thigino yo na rukungu ruu ukoragwo ukiuria kungikite na rucio ni ukamuhenia ni wathie thabari ugathie na hau njai ugebanga ugoka wifangite. Atumia tutige gutuma tubangwo ni ithuĩ turatuma tubangwo. Undu wa mbere wa mutumia ungituma cumbe nyongere point iyo ya cumbe ungituma cumbe waku wiganane nyumba angikorwo he kindu muthuri endete onako muthuri ucio etigirite mai ta kindu kingi muthuri ni endete mutumia mutheru. Mutumia mutheru uroka akinungaga wega nginya thaa icio mugithie bedroom na turamukongwira muthi atumia na ni ndenda kumwira muthere biu muthuri ucio ndakaume na hau nja. Koguo atumia aya anini ndimeraga ukiingira kihiko-ini undu wa mbere thera to bedroom kumia haria murango-ini muthuri ombetwo guo wakarura aingiraga agate thogithi hau murango-ini na ti ati ndarona kirai kia nguo iria cina giko akinya hau ekunyua cai atigaga gikombe hau na ni mumbire noguo niguo Ngai endaga. Intention ya Ngai kuma kiambiriria ni kihiko gikorwo handu hagaceru handu hena wendo na muthuri aiguaga fulfilled riria anyua cai akwira nyina ng'ania ni ndarikia kunyua cai kana sweetheart o uria gwitaga nawe ugoka ukamwira tindia wega ukoya gikombe ugacokia riko muthuri ucio onaga complete nima akauma akimenyaga he mundu atiga nyumba ona ko ni mukumania muthie wira tiga kureka muiretu waku wa wira muthuri atindania na secretary wa office arafu hwaini ura tukawitete house girl ithe wang'ania ndari araria
ukoragwo kira muthuri waku atiriri na haria ndakureheire kairetu kega ungituma ha he kairetu kange gucavu wega riu ga mucavu irio kahure nguo kahure bathi muthuri agithii thabari urera muiretu wa wira pakira ithe wang'ania ni arathi wira o we no yo koragwo muroretie njira iyo ugacoka ugoka tugutare ati muthuri wakwa thiko ici na muiretu wa wira njenjanetie iretu wa wira ndamacenjania tiga gucenjia iretu wa wira we niwe wina kihonia kia mucii waku anjiriria gucavu muthuri waku we mwene tiga gutiga muthuri waku hau ati marona movie na house girl ona ko ndwendete movie iyo we giginyanga nayo hau ona ko uraturuka ugaturuka ukarora waturuka na rewa igwo kaso ugacangira ona ko ni mubira muthuri wakwa ni endete mubira muno na ni ndiendete mubira so ni ndonaga ikarete hau ni mubira arona ngathi ngaikara hau ndaigwa uga na ni ngaugiriria o ndiramenya ni timu iriko yahotana tondu riri waga kumuikaria hau ni eguikario aga kuiganira mucii eguthi guikario kirabu aga guikario kirabu hega street ke ngumo haha Nairobi Koinange eguka na hau na ni egucomoka na mundu mutumia onge aranjiririe atiriri muthuri wake nginya acenjeirie mutumia onge nginya maritwa ma title deed indo ciothe ne njenjie ngimuria riu we ciacenjio niki tamakanie no ria ndatwikire busy no menye ukondire night shift ndeke riu mutumia ndonekanaga mucii kogo muthuri ni ebangire ukamenya nginya title ne njenjie ni kwaga kuonekana gerio nako ni turaruta wira thiku ici ugie na program njega program ya mucii na program ya wira-ini no gerie muno wethe time athuri ni mendaga time na ndina maundu ma wameka haro ici kungigakinyete muthuri ne ukugutha nde ukore na gitumi kugo hatiri haro cikumira ni hinya muno muthuri no akorirwo riu ni arwara mutwe nake tondu riri undu umwe nie ndeketie kumenya na athuri muthuri akihikania ethaga mutumia uhana nyina uria nyina amurerete akoragwo akietha amatha thiini wa mutumia ucio na niguo ndu uria nutite na thuri mundu akwira ni nona mami witu uguo niguo athuri mariraga na nikio waigua ko separate mundurume na nyina ona no mu separate na ithe no ndungi mu separate na nyina akwira nie mami ndonaga agika baba mami na baba anjagiriria mami ti baba na muthuri akoragwo agietha nyina thiini wa mutumia ucio ahikia na koguo ni no njere atumia tondu tuga nyaciara wakwa ukamuruta mahitie geria muno uria muthuri ucio arakwira wike provided ndarakwira uhitie hau ne njeraga athuri ndukere mutumia waku ahitie ona kiugo kia Ngai ni kiregete ndungi lead mundu uria ungi gwika mahitia na athuri ni ciana point yako ya mwisho ngukwira mundurume ni mwana na ti kumaruma ndiramaruma no mundurume ni endaga gupampo to mothe ni International Women's Day tugikungwira atumia muthuri ucio eringi ni eguka kurehere ihwa kana gutware out no muthenya wa athuri ukoragwo we ucio mwe turiona Mother's Day ni roka no ringi ya athuri no muthenya ucio tu wa Father's Day matire teno ya atumia geria atiriri ona ko ni we Saturday no eroka nawe mwikire kaundu muthuri endaga no ria kiratu kiaku kingigero kuguna ni uramenya ni wendete guikara we mutheri uguo niguo muthuri ahana muthuri endaga guikara kihurahuragwo na ndakwira iyo nyumba hatiri andu mugacokoirana wendo ni pa thank you aliu hau ha Diana iga horo wa wendo na mutumia ugutuberia muthuri wake ri tondu nima angikorwo kwina haro ri ndikuona he ukorwo na wendo no before haro no igiuke ri no tugerie gwika maundu ta mau Diana araiga muthuri ukumutuiria ari irio theru aikare nyumba theru nie mwene ngoro ndi mutheru tondu ni ani ndigagwo ngioka office ri therete guthera ndina lipstick na wanja no ndakinya nyumba mwihumbire wakwa wa mucii ri ugacenjeria tatwira tukwihumba ni urenda rugemere na guku bara waino ko gathio karuta indo ciothe makeup ukehura ruthi talking nginya na wigi no wekira rumufuto rungi rwiho agigutungara rigo ka sabani na Vasco da Gama ati ndagithe kintu gitu na guku turamucafu wega biu tuinamagiririe guku magikira cai ri cleavage haha nguo nja yothe murabatara riri wewe mutumia umenye undu umwe nduri wa thi yothe ni wa muthuri uriku umwe uguo ri ungikira thi yothe mwikire maita maigana he mutumia wiho mutungatiri ndikugweta ritwa riake haha ni undu wa security no atwirire we ainuka ethambaga akehaka makeup a fresh muthuri agiuka agamukora muthaka wow
tondu no nginya first impression ndungimika maita meri Aca. ya hwaini uria guka gukore ni kumuthondekera mudi kana yange Nĩma. na kiria gigututeithia ni riguo Diana arauga mutumia kumenya purpose yake thiini wa kihiko tondu kwiragwo atiri ona Biblia ni yugite mutumia mugi niwe wakaga mucii andu aingi mugaga mucii wakagwo ni andu eri macio ni maheni na no Mucii ona wakagwo ni hau ona hau mutumia. no ndigwo tondu riri ona ibuku ria Ngai yakiuga mutumia mugi niwe wakaga muciri ndie ndaigwa muthuri akiro muthuri mugi ni akaga muciri Kana agatharuria. no ndenda tutithie hanini Ĩĩ. ni tugucokeria mwiroreri waku no urathi na mbere na guthikiria ndereti ino yomuthi tate mutumia ni maundu maingi wagio ni gwika utwirie mucii na turaiga muno mutumia niki tondu na ni twaiga ibuku ria Ngai ni riugite mutumia mugi ni uraka gwake hatira andu heritwo muthuri mugi ndugathi haraihu tugucokeria ndagika nini